aini atongoria twinao ona atakwa Ngai aramũrathima. Ndĩna mũthuri kwenda twarũgame harĩa ũgwĩtĩra amwere guoko ũguo tu tondũ nĩ maigũra ũrĩa mũkũrũ igake mĩrũgamo ũguo rĩ meke ũguo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Thank you. Ulisho ndio na kama na ndino ngiru nake ucio nĩ mũrũ wa maitũ tonda mũciarire gwitũ na mbũri ithe wa Gĩthenya na ithe wa Gĩthenya Kariuki kuma Subukia. Okay, gwĩciria enja ndĩna arata akwa angĩ mũno mandehete gũkũ Ngai aramũrathima marĩa mũrĩ Kinyarĩ harĩ ũrĩ na ngurubu security man wakwa arĩkia kũrũgama thutha wakwa tondũ twĩ kanitha-inĩ gũtirĩ thĩna na ngurubu nene yothe ngurubu yothe ya tũcemanagia Bruce Spring Ngai amũrathime tondũ ndamuona na nĩmũndeire Gĩthae na Mũtoga jamenya makwambire kumanjĩria atĩ ngari-inĩ yakwa ma ngari ĩgĩkoma na ndĩ mathiko-inĩ rĩu nĩnjĩke atĩa o harĩa marĩ makinyĩrio ngatho ciakwa nĩngũria mũtumia wakwa oke haha na oke na mami na Karanja na mũtumia waku oke na mũtumia waku ciana citũ iria ciarĩtwo nĩ andũ aya ũkaiya nyina Njoki watiga gĩkate no na gwĩka rĩngĩ nĩ ũkũrĩra ciana citũ ciothe iria igũkũ ciothe hii nĩ hikĩtie Wairimu Wairimu nĩwe na ndendaga ndĩmwĩte Wairimu sorry nĩ hikĩtie Esther agora gwĩciaringu akũrũ tũgacoka nĩ Karanja aja nĩ mũkũrũ witũ Had working hard at rest, it broke our hearts to see you go. Shine on your way, Buka. We will miss you. We love you until we meet again, forever in our hearts. Thank you. Thank you, Muno. Ngai amũrathime na mũgĩthae. Nĩtũthiĩte wega na nĩndĩramenyithio arĩa menja angĩkorwo ndũrĩ na handũ ha gũikarĩra kwĩna itĩ ha gũkũ thĩinĩ cigana ũna koguo ndũkae kũrũgama. Mũndũ ũrĩa tũgwĩta thutha ũyũ nĩ ũrĩa ũkwaria handũ nĩ harata nake nĩ Wamũnga ithe wa Mũnga harĩa hothe ũrĩ karibu sana nĩgetha ũtwarĩrie na mĩario mĩkuhĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima kama uko pale ithe wa Mũnga angĩkorwo ndarĩ hakuhĩ nĩ tũkwamba kwarĩrio nĩ ũrĩa ũratũtongoragĩria komiti na kamĩtĩ ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Pastor Joseph harĩa hothe ũrĩ Pastor karibu sana nĩgetha warie na mĩario mĩkuhĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo ndungata cia Ngai mũrĩ gatho cia mboma nĩthiĩ na ũru Ngai nĩ mwega ona makĩria tũkamũcokeria ngatho tondũ nĩatũheire wetha njega tũkĩhurũkia baba witũ na tũkamũcokeria ngatho. Ithuĩ twĩ ta komiti ya taũni Nairobi nĩ tũrehere rambirambi citũ gwĩ bamĩrĩ Ngai akĩte kũringana na wendi wake. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ kĩũria tũngĩũria Ngai ũguo arekire nĩguo aronire kwagĩrĩire. Mwathani agocwo tondũ angĩkorwo na no akĩũrio kĩũria rĩ akorwo nĩ aracerire thĩinĩ wa mũciĩ rĩ mũngĩraneanire rũ. Mwathani agocwo koguo nĩ ihinda rĩega mwĩ ta bamĩrĩ mwĩre Ngai nĩ thengio
nĩ ũndũ wa thikũ iria aramũhete baba wanyu mũgaikara nake gĩkeno ta kĩu mũracĩte nake matukũ macio makĩria ya mothe mũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria tondũ Ngai ithuĩ no twarĩkia nĩ tũkumagara no Ngai nĩwe ũkwĩhanda thĩinĩ wa mũciĩ wanyu nĩ arĩkoragwo hamwe na inyuĩ nĩgetha arĩa mwabatara itaro rĩa baba wanyu no arĩhũthagĩra mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Thengio na Ngai wa muoyo mũrathime. Thengio mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio nĩ tondũ wa mĩario yaku mĩega na mĩkuhĩ. Ikwenda kuoya mahinda mangĩ ona niĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa tũtigĩtie haha nĩ ũrĩa kwaria handũ-inĩ ha thirikari na nĩ tondũ nĩ tũrĩ na mũthuri mũrata witũ Ngai arathimĩte na agateithia mũno na nĩ wega wa gũtĩwĩte atĩa ĩ wa gwĩkĩrĩrwo na tondũ twĩna Ngai tũgagwĩtĩĩra mũrĩ gũtirĩ twĩte mũndũ ũmwe wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩwe wĩtagwo Ngaroia nĩgetha oke tũmenyithanie na aini aitũ na acoke atwĩte Mankush tondũ Mankush ndetagwo rĩrĩa ruothe kila wakati atũimbĩkire mũthuri ũcio nĩwe ũrĩtwĩra ũhoro wa family na arie handũ-inĩ ha thoni na introduce family members arĩa ekũhotana nginya kũmũrathima. Koguo nĩ gĩtĩo kĩnene tũhũrĩre Ngaroia witũ rũhĩ wega. Karibu sana Ngaroia Junior. Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ ũkĩte matũra mĩaka-inĩ na ũgoka na ũtongoria mũnene na nĩ wamenyithia ona rĩu marĩ ũkũrũ. Karibu sana. Thengio mũtungatĩri wa wĩra. Ngai tũrĩre mũtungatĩri ũheno wega. Ũkĩona mũndũ ũtarahũra rũhĩ ti mũndũ mwega ũcio mũriganĩtie nake. Hũrĩra mũtungatĩri rũhĩ wega. Ũcoke ũcio mũriganĩtie nake mũgeithie na guoko ũmwĩre Ngai no Ngai. Mũgeithie wega no kana ndarakũgeithia mweherere mwĩre Ngai no Ngai. Mũgeithie wega mũgeithie no mwĩre Ngai no Ngai. Bwana asifiwe. Arĩa maroka mwathani agocwo maandĩko maugaga kwĩna kĩeha na kũrĩ gĩkeno rĩtwa rĩa Jehova rĩkĩ atĩa rĩgocagwo. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũgoca Ngai tũkĩoya moko maku na igũrũ tũgũrĩre Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. Ongerera mwĩhũge witũ nĩ gũkũ nĩ tondũ wa ngathĩ igĩrĩ. Wa mbere nĩ gĩtĩo kĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Bishop Paul Kuria, mũrata wakwa mũno mũno mũno. Second amũrirwo nĩ baba witũ, so nĩ ũmwe wa gwitũ mũciĩ. Rĩu family yetu onake nĩ agĩũkaga koguo nĩ witũ. Ndĩtiguo ni baba kĩnjiarĩte kĩmwĩrĩ na kĩagaĩ ciarwo kĩroho. So rĩu ciana cia mũciĩ icio cietwo nyokaga no rũru wake oka tondũ rĩu nĩ mũnene kũngĩra na nĩ kĩrĩ kĩrĩa gĩkũrũ gĩa baba nyokaga kahinyĩrĩria. Rĩu unamenya rĩu anene harĩ wonere ũcio wake nĩguo wonekaga. Rĩu rĩrĩa tũkĩte koragwo kenete nĩgetha kegaga na ũguo gwa ciana cia gũciarwo kamũira cia kĩroho ciĩkĩte atĩa onake baba nyarĩ ciana nyingĩ mũno cia kĩroho. Mũrĩ rũhĩ rũngĩ rwega. Wakĩrĩ nĩjũkĩte na ngathĩ ya mũndũ gwĩtwo Mr. Mwangi wa Rũrĩmĩ. Nĩ mũini mũrata wakwa, second mũtongoria wakwa thĩinĩ wa kĩama kĩa wĩini nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ gũkũ. Mũrĩ nake rũhĩ rwega. Ndikoragwo ikara ngwenda gwĩta andũ aigana ũna haha njoke nyingĩ still mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ arĩa kĩanda na mũthamaki wa bũrũri na nĩ kwenda kwĩra MCA tondũ ndaigua wa gweta kaũndũ kau no wega tondũ gĩkĩrĩ gũkũ ngwĩre atĩ marĩ mega na marĩ moru mothe nĩ ma Ngai. Nĩguo andũ aitũ kũrĩ kwega na kũrĩ kũũru mothe nĩ ma Ngai na nĩ kũgũcokeria ngatho tondũ nĩ wekire wega nĩ kwanĩrĩra. No ona Jesũ mũrũ wa Ngai abitirio Yerusalemu nĩgetha mahũre. Ithe tiguo namba 2 nĩgetha arĩa angĩ merwo maingĩre Nineve. Ndirĩ mũhunjia baba nĩwe mũhunjia nĩ kũina nyina merwo maingĩre nĩ yarĩ ndũ Sarafina ĩyo nyamũ ĩyo tuge nyamũ ĩyo nĩyo Sarafina ĩyo Sarafina kana Sarafina nĩyo wauga Sarafina. Rĩu ndakĩrigwo atĩrĩrĩ Sarafina yokĩra. So rĩrĩa merwo maingĩre thabina ĩyo kũrĩa maregire nĩguo. So wĩra ũcio warutire nĩ mwega. Kĩrĩa kĩenda gũkwĩra nĩ atĩ
tondu muthamaki ararĩ kuo na yo munini wake arĩ kuo na thaa ici nĩ njũĩ kwĩna more than 3 CS marakinya kuo hau andũ acio rĩu marĩ reke arĩa maroka kũmateithia mamateithie kana tiguo andũ aitũ rĩu tiga kũnegena nĩ ũhoro wa kũheo mĩtu nĩ ũhoro wa gwakĩrwo nĩ ũhoro wa gwĩkĩrwo marekĩrwo tondũ nyingĩ thaa ici mangĩaga gũteithio nyingĩ nĩ thĩna ũkĩmũtheri kana tiguo andũ aitũ na tũtiagĩrĩirwo kuongereria kũingĩ nĩ tondũ wa ng'aragu na nyũndũ tũngĩhota gwĩka atĩa gwĩka so now ĩtĩkĩra o ũguo kũhana andũ acio tũmateithie thirikari ĩrũgame nao mũthamaki nĩarũgĩrĩire nĩegũteithia nginya arĩa makwamĩte kũu thĩinĩ o ũguo marateithio na nginya kwĩna andũ a wendi mwega nao marerutĩra kuma Naikuru kuma Meru kuma Mombatha reke twambe tũtige kũnegena kuga matigateithio reke andũ acio mateithio tũcoke twĩciragie hau hangĩ atĩa ũndũ ũcio ũngĩka na hau nĩ hega ile ti hega tukihore rohe so ĩtĩkĩra tiga kũnegena reke mambe mateithio tũnyikia gĩtuĩka complain ĩyo andũ acio nĩmekwaga gũteithio kana tiguo na hena cũcũ wĩ hau wĩna nguo ĩmwe hena mwana ndĩronire hau mwana ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ ndĩrakora andũ acio mena thĩna na mũndũ ena thĩna ahoya ũteithio arĩa wothe ũteithio wothe ũkĩonekana so tũtigatuĩke mwaro wa kũhũrana na ũteithio wa andũ acio Ngai amarathime nĩ ndĩmũtongoria thĩinĩ wa raini thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto so na mweke ũcio nĩ request aini othe me gũkũ moke nĩ tondũ wa bishop na moke nĩ tondũ wa mũtungatĩri Mwangi ũkaya wĩni wothe wĩ gũkũ ũkaĩ na ihenya ũkaĩ andũ anya bata mũno na andũ anya magegania na andũ anya nĩmendete mũno nĩkeragia kũmarũĩrĩra ũrĩa wothe gũkĩhotekeka tondũ me gũkũ na mokĩte nĩ tondũ wa kuonia Mr. Mwangi na kuonia bishop atĩ twĩ hamwe nawe na nĩ tũkũnyitĩrĩire so now me gũkũ othe na nĩ ndĩramenya arĩa angĩ me harĩa kĩanda makĩambata kũrĩa angĩ marona njĩra kũrĩragia andũ a rũhĩ rwega mũtimahũrĩ rũhĩ rwega andũ anya bata mũno maingĩha mwana wĩ mwende Mr. Mwangi ona wendo wa gũtongoria aya me haha njĩtĩkĩria ingĩ ũrĩa gwĩka tondũ nĩ maingĩha ũrĩa gwĩciragia nĩ ndona ta gĩate tondũ nĩ gĩate mũnjathĩkĩre tu ũgwete rĩtwa tu o rĩtwa na rĩngĩ nĩ wega mũno ona marĩkia ũguo ithuĩ kũrĩa nĩ twĩkaga chap kana tiguo rĩu tũngĩanjia haha ũguo mũndũ hau yonera kana gũtita mũnengere o rĩtwa tu nĩkĩo rĩrĩa kĩrĩro gĩaku gĩkahutia Ngai rĩrĩa mathĩna maku magakinyĩra Ngai rĩrĩa kũmenwo gwaku gũkahutia Ngai ciaku no cikauga wĩ mũririkane nĩkagũmaina Jose Mwangi nĩ mũrata waku nengera ũcio wĩ hau nĩkĩo mahũrĩ rũhĩ rwega mũndũ akĩkũrĩtĩra maũndũ macio tiga kũgeithania tũgeithanie cirero tũine njĩtagwo Nancy Gĩcoĩ Pastor Mwangi na my dad thengio gweta irĩtwa tiga kũgeithania Thank you, njĩtagwo Joshua Maingi mwa Mr. Mwangi. thank you kaũndũ kahana ũguo nĩgatwĩhĩke ũrĩega njĩtagwo Dan Key Mwangi nĩ mũrata wakwa thengio mũno thengio mũini ũngĩ akũmũhe nĩguo mwathũka thengio mũno nĩtũkirathi wega yini thengio kĩrĩ na njĩtagwo Dani wa Kĩgoco Pastor Mwangi nĩwe ũndĩraga kĩũi kĩrerwo njĩtagwo Mbũmbũ Elvis Mwangi nĩ mũtungatĩri wakwa njĩtagwo Wandirũngũ Mwangi nĩ mũrata wakwa mũrega inyuothe onego njĩtagwo Mbũi Jewel Pastor Mwangi nĩ mũrata kĩine njĩtagwo Jimmy Shikisha mũtungatĩri Mwangi na bamĩrĩ yake nĩ arata akwa Bishop Mankush hamwe na bamĩrĩ yake nĩ arata akwa mũno gũtia kĩbuka kĩmwe na ihenya Jehova nĩndakũgoca yoguo thengio Mwathani arogocwo njĩtagwo Pastor Mwangi my friend thengio ũkahau mũthuri ũyũ wa tene Bwana asifiwe. Njĩtagwo Thuku na rwĩmbo rwĩtagwo
Bwana Yesu asifiwe. Ni Joseph Theia, Bishop Mankush murata wako muno na mwaki ni arata kwa muno Ngai wangu na muradi. Waugaga tene. Muthuri no gotiganerie. Tiga, turatumia ni mama natutigaria. Thank you. Njitagwo Njenga wa Cucu na Mwangi murata wakwa kuma tũrĩ anake Ngai arorathima. Rũĩ rũnene mwĩmenye. Wewe ũkĩenda cia rũĩ. Ũkũnyitwo nĩ ũrĩa kũhana. Njitagwo Neri wa Mami, Bishop Mankush na Pastor Mwangi ni arata. Kiuga tu. Nenyone ta mwathani. Haya sawa. Murenda mwathani ũcio njitagwo Kũikũina Bishop Mankush ni mũthikabu wakwa ndungataga ndĩ rungu rwake kanitha-inĩ wa Joy Center. Thank you. Na Pastor Mwangi wa Rũrĩmĩ ni wa branch itũ no mũtungatĩri wakwa na nĩ mũrata wakwa na mam no mũtungatĩri wakwa kanitha-inĩ wa Joy Center. Ngai amũrathime. Thank you mama. Hello, njitagwo Kuikei njũkĩte gũkũruta ũndũ wa mũtungatĩri mwaku nĩ mwaka wa thank you. Wale nani tukolea tiga. Bwana asifiwe. Njitagwo Antonina Harrison, mwakilimu na kampa. Thank you mama. Murega, njitagwo wa Janet, mwakili mũtungatĩri wakwa. Apotie kuyana mani. Nige mama hiyo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Ngaro na mkubwa na Pastor Mwangi nĩ mũtungatĩri wakwa. Thank you. Mwathani agocwo. Njitagwo Shadi wa Nyana. Mwangi ni wakine wakwa. Na ndĩ mũkũrĩno ndirĩ mũndũ. Thank you. All the time. Stop. Mũthuri ũcio endagia ngari na ũngĩkorwo nĩ ũrenda ngari na ndũrĩ na mbia aheanaga tũhũ. So korwo harĩa handũ hegwĩtwo bypass harĩa Kamakis hau ũnje area yothe ũkore. Thank you. Hiyo ni andũ a kĩũndĩ. Njitagwo Magua wa Kĩoi na bara ya Mũkimo. Reverend Mwangi na Bishop Bush. Ino nĩ wĩnaga. Bara nene harĩ gũkĩgotho twahũra. Thank you. Nani njitagwo Mere wakipatikana Cucu wa Nairobi kũrĩa TikTok. Bishop nĩ mũrata wakwa na Reverend mũrata wakwa. Okana mene. Wothe inaga. Ina muthamaki. Ũrĩa ũnyendaga mũno. Haya, tagwo Karanja. Igatiga gũkũinĩra tondũ Ngai ũrĩ. Njĩtagwo MC Kĩari wa Maraigucu, Mwangi na Bishop na atakwa hakuhĩ. Thank you MC na nyuruta wĩra mwega mũno. Thank you mũno mũrĩega. Ngai akumio. Njĩtagwo Maina wa Wanjikũ na Mwangi kana Maina wa Idi. Kama kanitha wa Idi ũtikoragwo na ũũ. Amũngĩrĩra ũguo nĩ mwathani na ũũ. Ĩhana ũkorwo ndĩ mũru. Thank you mũno ndauga ndĩkia. Nigetha through heshima kubwa sana Bwana Garoia niweze kukaribisha wale tunafanya kazi pamoja na wao na Pastor Rurembe, na mimi nasimamia wanamuziki katika eneo letu la Rift Valley. Karanja, thank you. Ulira nyinyi arohiro wega. Kwa hivyo mko pahali pale panastahili, huku ni kwa na muigue mwimushi. Niko na directors kadhaa nimekuja na wao ama wamekuja ku support director Mwangi na mmoja ndio kutoka Western. Wacha wasalimie. Makofi kwa huyo Western.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Yesu arogocwo. Uliega. Haya, mimi naitwa Joseph Shisia Wasira. Jina lingine naitwa Mungu Mlosi. Kwa msikia Mungu Mlosi. Kwa kusema nimefanya kazi kwa harusi nyingi, si ndio? Si mnaifahamu? Inafanya mnaijua, si ndio? Basi mimi nimekuja sababu Mwangi ni rafiki yangu sana, hata kabla hatujakuwa madirector kwa MCSK, yeye tulijuana zamani. Ndio maana nimekuja pamoja na familia yake, pia ni marafiki zetu. Nishukuru Mungu na niseme kwamba Mungu awatie nguvu, na sitaenda mengi. Tuko na chairman ambaye ndiye national chairman wetu wa MCSK. Kwa hivyo nataka tu kwa heshima kubwa tumkaribishe, tupige makofi pia basi makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Kwa majina naitwa agocwo. Asante. Kwa majina naitwa Daktari Lazarus Mwoki Muli. Natoka kule Ukambani, Machakos, na niko huku ni kwa sababu ya marafiki zetu ambaye ni Mwangi na mke wake, kijana yake na rafiki yetu Mangushi, na nimefurahia kuona nyumba ama jamii ya waimbaji wale ambao tumejaribu kumleta ndugu yetu kuja kumsindikisha. Wakati unasimama na ndugu yako ama dada yako wakati yuko na shida, anajihisi moyoni amefarijika, na hivyo basi tumekuja kuleta pole zetu kwa wasanii wale wengine wote ambao wako hapa na familia yote ya Music Operating Society of Kenya, na kusema kwa hiyo familia poleni sana. Ndugu yangu naye Garuya ni mmoja wa wale ambao wanatushikilia sana. Kwa wakati huu Mungu ametukumbuka na akaweza kupeleka mmoja wetu pale karibu na serikali. Tuendelee kumshikilia sana kwa mambo mazuri zaidi yale atakayokuja mbele yake, maana pengine yeye mwenyewe hatujui, lakini Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Kwa hivyo mimi nataka kuacha na neno la faraja, na niwaambie Mungu ni mwema. Tulipokuja huko tulisikia yale maneno yalikuwa, hata nikakuja nikiwa nimenjiani kiasi ya kwamba kikiumana niweze kukimbia, lakini ni sehemu nzuri na tunafurahia sababu hiyo yote ni baraka. Hii hatujawahi iona, hata kule Ukambani hatujawahi ona maji, huwa na shida ya maji, lakini maji inabeba watu. Kwa hivyo yote ni baraka na hatuwezi laumu Mungu, maana tukilaumu Mungu maneno itakuwa mazuri. Kwa hivyo barikiwe sana na Mungu awe nanyi. Asante. Thank you. Sitawaambia makofi mazuri. Thank you. Makofi ingine tafadhali. Thank you. Asante sana, mnaona tawena mwega. Na nimengo wake koyo, kazi nzuri mnafanya na ya maana sana na ya nguvu sana. So, kiehera andũ memenyerere. Ona wakora tũmaĩ tũnini ndagũthaitha tiga gũkĩra. Tũtiũĩ hĩndĩ ya korona kwarĩ kũũru, no thaa ici nĩ kũũru. Ũmũthĩ Mũrang'a nĩ kwagĩa nyingĩ na ituĩka rĩngĩ. So Thika Road arĩa mwakwo rũcinĩ yothe maĩ macio nĩ makĩgũkuire, na nĩ harĩa ũrageraga. Arĩa mathimaga rĩera marauga tĩri nĩ mũhũnu maĩ, nĩ ũnyuĩte maĩ kino gĩkambea gĩkahũna. So harĩa wĩciragia hatingĩtuĩka no heke atĩa, ndagũthaitha na ũkinyĩrie ũcio ũngĩ, ĩtĩkĩra. Ona wakora tũmaĩ tũnini tiga gwĩka atĩa, tiga gũkĩra. No korwo wĩ matatũ-inĩ wona ndereba nĩareka ũguo, mũkanie, ona ugĩrĩria mwĩre tũtigũthiĩ, reke thabarĩ wĩke atĩa, ĩthirĩre hau. Nĩguo andũ aitũ, tondũ ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ waigua ũguo we, tondũ hatirĩ bata wa gĩko kĩingĩhe, kana tiguo. Ũmenye nyingĩ kĩingĩha ũgũtuĩka nĩ ruta ũreka atĩa, kana tiguo gũthiaga ũgũtuĩka nyingĩ nĩ ruta na maĩ handũ arokĩra. Aca rĩu rĩ, kamũira atĩrĩ mũtungatĩri wakwa, nĩ ũru mũno tũkĩte igongona rĩa rĩkuhanĩrĩirie na wĩini na matinde. So tũine rwĩmbo rwa mũini ũmwe tũrĩ ithuothe hamwe. Maine kana matikaine? Maine. Rĩu nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo DK Karanja ũke haha, ĩcoke aini acio othe mauma haha, ũkai haha tũine rwĩmbo rwa mũini
uyu mwe coka ithuothe turugame tondu ni tukete guku na tutinaina kana tuguo andu itu nigetha tukiina rwimbo rumwe ukai inyuothe twinithie DK Karanja ithuothe ainyu ukai haha ukai haha inyuothe ukai haha inyuothe rugamai Itainesa kugai Egosa modamadi Yore hawa pare kete Awe koma koreania Igogo kare agotuka Etekele kare Kodo etekele kare Idose nani kunyeka tuikarire thekio muno nyite ogeni murata wakwa na muthikabu wakwa Bishop Paul Kuria. Thank you kabisa. Asante. Hii ni kiti wa elimu
Waimuniro nadera kadi mutoi musore. Nini hiketi Esther. Agora gostaria do acordo. Tu acha que pode caraja? Caraja até. Aja de não. High blood pressure. Mutira ile ara
Njoroge ena ũkũrũ wa mĩaka 84. Nĩatiga mũtumia wake Milka Wambui na ciana ciake 3, ciana ciake na tũcukũrũ tũingĩ. Tũkiuge atĩa? Nĩ Ngai waheanire Samuel Njoroge na nowe wacokera. Rĩtwa rĩake rĩgocwo. Amen. Thank you muno kuri wega ni guthoma na mutaro wega na gukiririria muno Ngai akurathime na gwike wega. Niĩ ndirona nyandĩkĩirwo mũndũ wa gũthoma na Gĩthũngũ no mũndũ ũngĩigua Gĩthũngũ nĩwe gũthoma kana tiguo. Mũndũ ũrĩa ũngĩigua Gĩthũngũ gĩthomwo githĩ ndoĩ ũrĩa kĩrathomwo. Koguo akorwo nĩ ũkwendaga Gĩthũngũ karatathi kau nĩ kandĩke rũgano rũu Ngai akurathime. Nĩ ngwendaga kũhe mweke family members nigetha maingĩre thĩinĩ na nĩmekũingĩra na mũtaratara wa rwĩmbo rũrĩa rwaheanwo nĩ MC mwenzangu nigetha maingĩre gũthiĩ na mbere na tribute. Sami athome rũgano rũu na Gĩthũngũ kũringana na wendo wa family. Ndĩrona ũguo na ndĩra understand. Nĩguo? Aya, Sami ũka. Karibu. Morning. I will read Ukazi eulogy for today. Samuel Njoroge Karanja. So bad. The late Samuel Njoroge Karanja was born in the year 1940 in Matathia, Lari Division, Kiambu County, to the late Stanley Karanja and Mariam Njoki. He was brother to the late James Thuo Karanja, the late Esther Wanjiku Karanja, John Dogo Karanja, and brother to the late Ruth Nyambura Karanja and Emily Wambui Karanja. Education. From an early age, Samuel Njoroge Karanja began his education, attending school until he successfully completed his studies. Initiation. The late Samuel Njoroge Karanja was initiated to manhood in the year 1958. Job or work. When he was a child, he used to help his parents with household chores like collecting firewood, fetching water, looking after cattle. When he came of age, he started doing businesses in various towns like Mahoti, Kasarani, and Jiro in Nairobi. He later started doing mining and construction work in Thika, Maimahiu, and finally in Narok, and later went home at Kijabe, Old Town Kijabe. Church. The late Samuel Njoroge Karanja was a member of Horticulture AIPCA Church. He later relocated to Kijabe and joined the Kijabe AIC Church, where he was a member till his demise or death. Marriage. In the year 1962, the late met the love of his life, Milka Wambui Njoroge, where he got married under the Kikuyu customary marriage in the year 1964. They were blessed with their firstborn son or child, Henry Karanja Njoroge, where they were later blessed with other children, namely Pastor Esther Oiri Mukuria, the wife to Manpush, Pastor Mwami Njoroge, MCSK Director, Music Corporate Society of Kenya Director, and their marriage was blessed in April 2001. Ndamenyithio twambe twĩnegerwo program na nĩgetha tũtikanie maũndũ. Koguo arĩa marahena
program gũkũ nĩ kwa andũ athomu matitharanaga arĩa tũmena mũbango ũyũ. Koguo